Geithĩka mũno. Na thengiũ. Na Njoroge. na ndũmĩra na coka ndũmĩra kanyamũ ga gũtheka na ndũgatheke mũno. Warĩkia gũtheka ũngĩhirie Njogu wa Memble Motors na Njiri na andũ acio angĩ othe mũkonao hau. A surgeon. I have operated many men. None has. Ndũgakirie kama. I am a surgeon. I have operated many men and none has. The Standard iroiga atĩ Biacara ndĩratwĩra atĩrĩrĩ, where lies the truth? Maĩ Maĩ nakũ? kũ? Ĩ, nũĩ ũratwĩra ma? Yeah. Nũ ũratũ- Kĩng'uru mwanena ũ? Ena kĩng'ethũ. Kĩng'ethũ mwanena ũ? Gwakwa nĩ kũrokĩtwo nĩ borithi nĩ maheni. Haya. Ĩĩ, nĩ marokĩte. Tuonie ũira. Reke twambe tu analyze mbica ĩno ya Matiang'i ya ira. Nĩwona ũrĩa ĩrahanaga ya Nation? Yaira arehithĩte ũthiũ. Rĩu ũmũthĩ nayo e mahoya-inĩ kana maya nĩ meciria. Mahoya kana nĩ meciria, deep thoughts? Either nĩ meciria kana nĩ kũhoya arahoya. Mbica nĩte nĩ ĩgaga maũndũ maingĩ. Maingĩ, ĩni mũno. Mbica ĩkĩaragia arabu aya nao moĩ gũcietha ĩ. Andũ aya mbica Nĩ macigaga. ĩrĩa ĩratwarana na ũndũ. Ta rĩu tayo wahũrwo nĩ official Royal Media photographer. Aya. Ĩkũigwo nginya hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo na kaũndũ. Ĩĩ, onanio rĩu rĩ Matiang'i rĩ, Matiang'i nĩ arakĩguthũkire igoti-inĩ nĩgetha ndagakĩnyitwo na araigĩrĩra 200,000. Tũtigũcitenderia mũno tondũ nĩ Icio nĩ tũciarĩtie. Tũgũciarĩtie wega kĩrĩa-inĩ. Aya, tũrũgame page 2. Nĩ mũĩ bũrũri ũyũ tene kwarĩ mũthũngũ? Page 2. Page 2 nĩ ho ndĩ. Tene Kenya kwarĩ athũngũ. Athũngũ nĩo mathanaga gũkũ, eh? Andũ aya maraciarwo kuma 1990 matiũĩ ũguo. Aca. Matikorete mũthũngũ. Mũthũngũ nĩwe wathanaga gũkũ mĩaka mĩingĩ, na hĩndĩ ĩyo ya mũthũngũ, Njoroge, ĩka 10 cia mũgũnda ciagũragwo mũgathĩ and a he goat. Page 2. Page 2. Page 2. Hĩndĩ ya mũthũngũ rĩ, ũngĩendire mũgũnda ĩka 10, wetagio mũgathĩ and a he goat. Thenge. Thenge. He goat nĩ thenge. Ũtware thenge na mũgathĩ, ũneo ĩka 10. Mũgathĩ wa kĩ? Necklace. Ũthondeketwo na kĩ? Hatirerwo ũthondeketwo na kĩ. No no nginya ũngĩkorwo ũthondeketwo na indo cina goro. Ĩĩ. Ũkaheo. Ũkaneo ĩka 10 cia mũgũnda. Anywhere. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ radio to influence and entice. Hĩndĩ ĩyo ndũngĩendirie kĩndũ, ndũngĩendirie buroti. Ĩ, gũtieragwo ũguo. Kaĩ nĩ kega. Mũgathĩ Rĩu ũcio gwathiaga atĩa? Rĩu mũndũ endagia atĩa? Mũgathĩ ũcio he kũrĩa ngũcia macemanagia. Na mũgathĩ ũcio wabatiĩ, nĩ ndona ũkorwo wĩ wa copper, copper. Ĩĩ, copper. Ĩĩ, mũgathĩ wa copper na ũke na thenge, ũkaneo ĩka 10. Na rĩu ona ndĩakoragwo ĩka 10, Kamau, tondũ mũhaka waroragwo na rũĩ kana irĩma. Gũtiarĩ mũhaka. Nona nona atĩ igwe sikia, in return the elders declared her the owner of a piece of land whose boundaries could only be determined by the existing physical features such as trees, stones and valleys. Valleys, ĩĩ. Rĩu kama wĩkorwo mũgũnda waku ũkinyĩte na kũrĩa kĩanda na hatirĩ na rũĩ kana hatirĩ na mĩtĩ, hatirĩ na kĩndũ physical, ũgũthiĩ nginya harĩa haroneka kĩndũ nginya kĩrĩa harĩa nginya harĩa mũrĩkora mũkuru, mũkore rũĩ, mũkore kĩmũtĩ kĩnene, nĩho mũhaka ũrĩrwo ũrĩ. Since there were no beacons, a group of elders had to stand at different corners where they put markers. Athuri. Athuri makarũgama, ũyũ hau, ũcio hau, ũcio hau. Twahandaga mĩkũngũgũ. Nĩũĩ mũkũngũgũ? No kai ũhoro wa mĩgũnda ndũnanjia thĩna igue. Then, just like now, land owners could be shifty. Naigua, could be. Ĩĩ, mwene mũgũnda rĩ, ĩno eke atĩa? And had a tendency to secretly sell the same piece of land to another buyer. Ah, igua wĩici wanjirie tene atĩ nĩ ũkũmũtwarĩra thenge na mũgathĩ na acoke wamũtigĩra nakuo nĩ wagũra harĩa, acoke rũcio enderio. Areherwo mũgathĩ ũngĩ No. na thenge ĩngĩ. Haya, cia Matiang'i niĩ ndaigua ta Icio twaciaria mũno. ciongerera nĩ thiru. Tũrũgame page 14. Page 14. Wabici ya Musalia Mudavadi nĩ ũmĩũĩ? Ĩĩ. Musalia Mudavadi thĩinĩ wa thirikari etagwo atĩa? Mo? Etagwo atĩa Musalia Mudavadi thirikari-inĩ? Etagwo chief cabinet, prime Prime Cabinet Secretary. Wĩra wake wa mbere nĩ to oversee the public service performance and the government delivery of services. Ngathĩti ĩrauga wabici yake ĩhetwo mbeca nyingĩ gũkĩra wabici ya Deputy President Rigathi wa Gachagua. Haiya. Musalia Mudavadi wabici ĩyo yake rĩ ya kũnyabara ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra rĩ yaheo milioni 300 igũrũ wa iria Deputy President Rigathi wa Gachagua araneirwo. Haya, tareke tũrore wĩra wa Deputy President Rigathi wa Gachagua. One, chairing cabinet committees. Gũcemania na kamĩtĩ cia ndundu ya maminista. Two, overseeing the implementation of decisions passed by the cabinet. Kũrora maũndũ marĩa mahĩtũkio nĩ ndundu ya maminista. Three, chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council. Ĩtagwo IBEC, ĩkoragwo ĩ wĩra wa deputy president. Noigua mawĩra make ũrĩa me maritũ? Mawĩra ma Musalia Mudavadi nĩmo maya. Public Service Performance Management. Public Service Performance Management, kũrora ũrutĩre wa wĩra wa thirikari wa mũingĩ. Government Delivery Services. Kũrora kũrĩa thirikari ĩrutĩte wĩra na ĩrutĩte atĩa. Supervising ministries and state departments. Kũrora kũnyabara, supervisory nĩ kũnyabara. Na co-coordinate the government legislative agenda with parliament. Angĩkorwo hena kaũndũ thirikari ĩrenda gũtwara kana mũtaratara wa watho ĩrenda gũtwara mbunge kana watho ĩrenda ĩcenjio. Tondũ Mudavadi araheirwo kũruta mawĩra macio rĩ, araneirwo wabici yake ĩraneirwo milioni 751. Nake deputy president wabici yake nĩgetha arute mawĩra macio rĩ, ĩraneirwo ciringi milioni 450. Na nĩ gũcokete ngathĩti-inĩ ĩroiga nĩ kũronekana there have been claims that Mudavadi and Gachagua are embroiled in supremacy battles. Nĩ harathiĩ kanwo. No rĩrĩ, hatiagĩrĩire gũkorwo na supremacy battle. By virtue of decision ya Mũkenya, the second in command is none other. Kĩwatho, ona ĩyo ndĩrarigwo na haro ĩro, ona igwo ona claims iraimĩra kũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ tu wa Gachagua bũrũri-inĩ wa Kenya. No President William Ruto. Period. Kwoguo Musalia Mudavadi ethĩ wa Rigathi wa Gachagua. No aheo mbia nyingĩ nĩkĩ? Nĩguo ciarĩ kũringana na mawĩra marĩa hihi marakĩbatara. Maya ma kũnyabara. Supervisor. Mwamune milioni 300 igũrũ wa deputy president. Ha? Ha? Let us see. Tarũ ta manager aneo mbia nyingĩ gũkĩra deputy CEO. And you're just managing newsroom. It can't work like that. Something is wrong. Hii Njoroge. Hii. Hatina thiĩ wega. Maya matatũ rĩ, tũikarange haha. Milioni ici 300 rĩ ciakĩra atĩa? Mwaria wakwa deputy president rĩ, tũhe ndũmĩrĩri. Ĩhĩ. Ũcio Mũgai. Mũgai. Tondũ ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩrio. Mũgai nĩ atwĩre. Why? Why? Watunya wabici, wanengera wabici ĩno mbia nyingĩ gũkĩra mũnene wayo. Tondũ ona Mudavadi agĩrĩire kwamũkĩra instructions kuma kwĩ deputy. Hau ndikĩũĩ. In terms of command rĩ, command akĩrĩ president enja wa bũrũri nĩ ũkoragwo president. Nĩ Rigathi wa Gachagua. Yes. Rĩu, okay, niĩ ndikĩũĩ ũrĩa mabanganire hau ha Prime. Prime. Arathiĩ atĩa nja? Tondũ haha nĩ hekwendwo harĩrĩrio. Haha nĩ twĩrwo, nĩ tũthererio. Ũhoro ũyũ nĩ ũtherio. Hĩndĩ ĩyo waigua rĩ, wabici ya president rĩ, wabici yao? Ya president. Yaneo bilioni 23. Bilioni? 23. Naya magayana magana. Tũrĩkie nĩgetha thirari. Tũthiĩ page ya mũico. Page ya mũico ya ngathĩti ĩrĩkũ? O ĩno tũrĩ. Kana kwenda tuone kĩrĩa Pulse? Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũciendete rĩ, no tũkĩmuonie tondũ ndarega ngwĩrwo atĩ nĩ niĩ ndegaga ĩ. No ona tuĩka ndĩna hinya ũcio. Wa ũkĩrega, no tũikie ritho rĩrĩ. Tũikie ritho andũ maretwo he kĩbindi kĩrokire. Page rĩrĩ ka mũico ka kĩrĩa ka Pulse nĩ page 12. He kĩbindi kĩretwo anga kĩa singles. Rĩu aya nĩo marakĩ act. Kana tiguo? Maretwo kiasi. Kĩretwo kiasi. Single kiasi. Single kiasi. Rĩu aya nĩo actors kũu. Ũmwe aretwo Ndika nĩo mera mũndũ mdem. Hena Mini Karaoke. Hena Gathoni Mutua na Faith Kefathi. Haya nĩ Gĩkũyũ. It is their program chronicles their journey through life's ups and downs. Nĩ wacio ĩrĩa ĩronania inamaine. Nĩ inamanĩte, koguo nĩ yarega kumĩra. Haya, koguo No nona nĩ tũrĩkie hau. tũkĩehere Tũthiĩ handũ page ya hau. mũico. Back page ĩratũhe ũhoro wa mpira. Mũbira. Andũ aingĩ nĩ mendete ũhoro wa mathako. Yes. Yes. Rashford nĩ kĩaka. Rashford na Sancho rĩ, nĩ hĩndĩ meragwo nĩ ona me hakuhĩ kweherera timu ya Manchester United. Rĩu nĩo marateithĩrĩria Manchester United gũcokia bao 2 hĩndĩ ĩrĩa marahotetwo bao 2-0 nĩ timu ya Leeds United. Rĩu marakiuga the Reds go marching in. Nĩ Manchester United ĩrerwo. Thiĩ page 43. Oh, page 43, AFC Leopards. Ĩni AFC ĩthũkĩte ĩ. We we we. Nĩyo ĩracinda. We, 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 we. Ĩragũtha kũgũtha Ingwe. Ĩtagwo Ingwe. Ingwe. Mainaga rwĩmbo rwĩtagwo Ingwe Yola. Ingwe Yola nĩ kuga nĩ kũruta ndwara. Mwana wa Ingwe nĩ Efwe. Ingwe nĩ ngarĩ. AFC ĩtaga ngarĩ. Ona ũngĩrora Ingwe. ona ũngĩrora crest yao. You know, you know the crest. Crest nĩ kĩrĩa badge. Kabaji gaka ke haha. Ndĩrona nĩ ngarĩ. Nĩ gakarĩ. Nĩ gakarĩ. Nĩ ngarĩ. Rĩu nĩo matongoretie. Ira maragũthire timu ĩtagwo Talanta FC ngucanio-inĩ ya KPL ya FKF Premier League bao 6-0. Nĩ timu ta irĩkũ ũguo cikoragwo thĩinĩ wa Premier League ya Kenya? Gũtikĩrĩ Gor Mahia, Gor Mahia. AFC, Tusker, Posta Rangers, Wazito. Nyingĩ nĩcie nyingĩ nĩcie nĩ ti iria ti iria ndĩa moĩ. Kariobangi Sharks. Nĩ ĩrĩ o kuo. Oh. No hĩndĩ ligi yarĩ njega. Hĩndĩ ya nginya kwarĩ ya Thika United, kwarĩ ya Utalii, Nzoia, Nzoia ĩkuo thaa ici. Na borithi ĩnayo ĩ. Na maranyũrũria andũ. Kwanja hĩndĩ marahotire Nairobi City Stars ĩ. Warora ũrĩa marandĩka, nĩ nginya DCI no part ya Kenya Police. Rĩu Kenya Police FC. Maramwĩra ũmũthĩ twamũnyita. Rĩu hĩndĩ marahotete Tusker maraiga nĩ twanyita rĩu. Yaani nĩmanyita ĩ. Mũndũ ũramandĩkĩra, mũbira ũtuĩkĩte rĩu rĩu nĩ kũrĩ na maũndũ macio ma gũgĩcindana kĩmũbira. Nĩguo. But ligi no ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere weekend ĩno. Na nĩ tũgũkĩrania atĩ nĩwageithio nĩ Mary Norman, ũyũ nĩ PA wa Anne wa Mũratha. Thank you mũno Mary Mary Norman. Norman. Salimika sana. Ndageithĩka. Asante sana. Jane Kĩrũthi anjĩra ngeithie Kamau. Kamau nĩ ageithĩka mũno Jane Kĩrũthi. Na aranjĩra Tinda ndĩmũgeithĩrie wega. nginya Joan. Tinda wega Jane Kĩrũthi. Yes. Rĩu rĩ, ũcio ũngĩ no. Geithĩkai. Ũmũthĩ kaĩ atarĩ Friday tondũ mũtarĩ na tai, rĩu ũcio tũkũmũcokeria atĩa? Nĩ watho. Nĩ watho woimire. Nĩ kaba kwaria ma. Niĩ ndũĩ rĩu niĩ njaragia ma. Nĩ watho woimire twĩkĩrage tai Friday. Ndũkanonwo TV-inĩ ũtarĩ tai. Ya, nĩ watho. Kamau mũndũ angĩiya nawe. Tondũ niĩ njũĩ kwaria ma. Peter Kimani Mauso araiga atĩrĩrĩ, Njoro Mauso nĩ mũndũ mũhoreru na innocent. Ũguo tu. Njoro Mauso nĩ mũndũ mũhoreru na na innocent. mũndũ innocent. Mũndũ mũhoreru. Haya. Mauso. Ketũrĩkĩrie hau nĩ ithaa rĩrĩ tũkona kanda ĩtagwo Gibson, na Gibson nĩ kanda ya kũrĩa kũndũ ĩtagwo Nyĩrĩ. Tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũtũrĩre wa njamba ĩyo, na njamba ĩyo yũkĩte nĩgetha ĩkũhe mwĩhoko we wĩ njamba nini ũraiga atĩ gũtirĩ mawĩra na wĩna hinya wa mwĩrĩ, wĩna hinya wa moko maku. Na we wĩ mũndũ mwĩthĩ harĩa hothe ũrĩ, nyambe ngwĩre Ngai arathime wĩra wa moko maku. Ũhoro ũcio wa kũnyua. Ũhoro ũcio wa kwĩitanga na njohi nginya Ĩta ndũngĩrĩa. kũrĩa Tharaka-Nithi. Nginya kũndũ atumia maratiga athuri ao nĩ Nĩ gĩko. athuri gĩko. Mũndũ ũrũme araingĩra nyũmba ĩkanunga. Karigũ Boni nyingĩ mũno. Kana nĩ gĩkari gĩa gĩko kĩagera hau. Na rũciũ ũririkane harĩa Thika Road. Oh, Harĩa etagwo Kenyatta Osi? Road. Osi? Osi, wanjiri? Osinas Osinas. Motors. Nĩ ngarari arakĩndirikania haha mena toss. Rũciũ matikĩrĩ hau ũkĩririkane ũgakĩgerera ho. Ũkwenda ngoka thaa cigana? Gĩthaa kĩega gĩa kuma thaa inyanya. Thaa inyanya. Gwĩka hũtĩro? Of course. Very Nĩ itagethi handũ. Nĩ itakĩenda korwo ndĩ handũ hakaga nyama. Kabisa. Na ndithamanagia nacio. Nĩ ndithamanagia na Na nyama. ũngeithĩrie rĩrĩ, mheshimiwa Mbũrũ wa Karangara. Nĩngũmũgeithia Nĩ kuma mũno. kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rari. Nĩngũmũgeithia mũno oke nĩgetha ũrie ciũria. Yes. Na nĩngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa sacco, tambe ũrore kana sacco yanyu thĩinĩ wa Sasira. Tondũ Sasira nowe ũngĩgũteithia. Angĩkorwo he handũ ũrutaga mbeca ũkerwo atĩ nĩ cia sacco, kana nĩ gakũmi, kana nĩ kĩbaũ, kana nĩ 50, tenda kũmenya kana Sasira nĩyo ĩ. By the way, Sasa mũgakorwo nĩyo. mwĩkaga ũndũ, mũgeciria atĩ ũndũ ũcio nĩ, yani mũgakorwo mwĩkaga ũndũ, mũgeciria atĩ ũndũ ũcio nĩ mwega, no kinya ndũrĩ watho-inĩ, na ona kũngĩrehe thĩna ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ gũthita. Ũgathita kũna nĩ ũrutaga mbeca, tondũ Sasira agakwĩra tũtimũĩ. Koguo na njĩra nguhĩ rĩ, mbeca icio ũrutĩte igatuĩka kĩ? Nĩ wanjĩra nĩ wanjĩra nĩ rĩrĩ, nĩ mũhothi. Nĩ gũtuĩka mũhothi. No hĩndĩ ĩyo mũreragwo nĩ sacco mũracĩvĩra. Ti kũigithia, nĩ Aca, kũhotha. Nĩ kũhotha. Okay. Tũracokereria.